Ũiguithanio wa gũcokia na kũgitĩra riri wa ihumo cia maĩ ũrĩa wĩkĩranĩirwo kĩrore ofici-inĩ ya gavana wa Laikipia nĩ ũtongoria wa kaunti ĩno na barothi wa Netherlands na itanya rĩa kũng'ethanĩra na moimĩrĩra ma gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie ũtũgĩrĩtio ta ikinya rĩa mbere rĩa kweheria mũingĩ ũgwati-inĩ wa ũcenjia wa rĩera. Na nĩ tũrona gũkũ Laikipia kaunti ona bũrũri wothe maũndũ ma rĩera ũrĩa maumĩrĩra ma rĩera gũkorwo nĩ rĩcenjetie, nĩ tondũ twatemire mĩtĩ na tũgĩthũkia ũhoro wa rĩera, na kuo nĩkĩo ũrona kwĩna mafuriko, maũndũ mbembe igathũka, mabarabara magathũkio, ndemu ikaiyũra, mbura tũta expectaga. Ũiguithanio-inĩ ũyũ, ikundi cia kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie matũũra-inĩ cikwamũkĩra mbeca iria cigũciteithĩrĩria kũhũra njeki mĩhang'o yacio ĩrĩa nĩ hamwe na gũtheria njũĩ na kũhanda mĩtĩ. Inyuĩ community mũrarĩrĩirie na mũkauga maũndũ maya nĩmo tũngĩenda twĩke: ũhandi wa matunda, ũhandi wa mĩtĩ, ũhandi wa ũhoro wa ũgethi wa maĩ na njĩra njega, na makĩria nĩ ũndũ wa na ũrĩithi mwega na protect kũrĩa gwitũ catchment citũ, na nĩgetha tũkorwo andũ aitũ nĩ marona maĩ, na makĩria mothe magĩka maũndũ macio mothe makĩgereria gũgitĩra rĩera na kũgeria gũthondeka mazingira maitũ, nĩ ndagĩka mũico tuone nĩ twekĩra kĩndũ mũhuko na nĩ twahota kwĩhe gĩa kũrĩa. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mũbango ũyũ, kaunti inya cia rũrenda rwa Ewaso Ng'iro nĩcio cikwamba kũgayana kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 10. Ewaso Ng'iro nĩruo rũrenda rũrĩa rwariĩ mũno gatagatĩ-inĩ ka ihumo 6 cia maĩ bũrũri-inĩ, na ataaramu marĩa matũrigicĩirie maugĩte atĩ ũthũkangia wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũcũngĩrĩirie wagi wa maĩ ma mahiũ na ma ũrĩmi, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte wĩkinaĩ wa ũici wa mahiũ na ũrĩithia mĩgũnda-inĩ ene. Together with other donors, Denmark, Sweden, the Germans, via the World Bank, funds to Treasury to make sure that we can support, together with the county government of Laikipia, locally led activities on the ground by the communities to improve the situation, to build up resilience in terms of the fight against the climate change. It will also help lobby and advocacy in terms of putting all these people within the landscape together, the governors, the ministers of water, so that we can be able to talk one language and see how we can be able to harness and use and benefit from this natural resource that we are also sharing. Andũ arĩa maikaraga na kũrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Ewaso Ng'iro matarĩtwo manyihie na kwahotekeka manine mĩhang'o yao, tondũ na njĩra nene nĩ ĩracũngĩrĩria kuongerereka kwa mogwati ma ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.